korwo thina ukoragwo wi mbura andu aingi magituraga na mavuli tondu gutiri mundu wendete thina wona mundu ena thina menya ti kwenda wona mundu ena thina menya ti kwenda mundu agia thina onaguo tateciragia oragirwo ni andu othe taranuga ahoya uteithio gutiri ungimuteithia uria kae kwi mundu witagia thina uria kae kwi mundu witagia thina teithia mundu ithagia mundu nikwanirwo gutiri uhoyaga thina ithagia mundu undu ni mundu na gutire mundu thi utangigia thina na gutire mundu thi utangigia thina wapo ironda Kamau Indiana kwero ati ungigia pesa utoke wiiganie kouti kuga nduga bataro teithio to wa irio nguo kana pesa nokiaga thina umuthi ndui rucio nokiaga thina umuthi ndui rucio thina ni thina unenehe kana unyihe menya gutiri githina na gathina wathinio ni ngiri ucio ni thina nongithinio ni 10 uria na thina nongithinio ni 10 uria na thina teithia mundu ithagia mundu nikwanirwo gutiri uhoyaga thina teithagia mundu undu ni mundu na gutire mundu thi utangigia thina na gutire mundu thi utangigia thina Elizabeth Maje yalede wa diaspora andu igana mana korwo mena iroto na mwihoko muingi ni igakinyanira no makaga mundu ngirugama nao magakua ngoro iroto ciao ikorira magakua ngoro iroto ciao ikorira kuria uiguaga atia waririkana mundu wokite gwaku akienda muteithie na wari noti wa kumuteithia na ukimuikiria moko ukiuge core na ukimuikiria moko ukiuge core teithia mundu